yagozwo amen aiko he kaundu Ngai akoragwo ahete ni kaundu ga kunuti tu maundu o uguo narua aba imurire dancers acio mauma haha my biggest concern ni ucio metago invigilator mako ha TV ni thia mekago metago atia ni ucio gwikaga uguo invigilator interpreter okire wega muno iko ni munotire na iko ndire muthomu ni notire kaundu kau ucio wauga karibu sana JCM TV na sasa tuko na wanaripoti wetu owe gukaga wega nginya uko na tutiri athomu ni tukuona uria areka ni kwagereire to na ithu tikumenya uria areka atia wageka wega no handu nyonire ni atukuire kaundu ha mwalimu augire atiriri sasa watazamaji wetu handu eke mtazamaji wetu haha ekio kwa mwetiro wanusaji wetu ne wanusaji tondu ni niuru na hau mutina thoma no nwanie ne thomire ngirekia era ciongi ethaga kaundu kange ungika tiga uguo wikaga no ne Reverend Ben watwirire na ndirahoya Ngai na arahe kaundu kange ndingika na ndauga ngwamba guka gwa present mbere yanyu tiga mathekani ndiramenyie ndina kiheo kingi ona ni ndumite proposals gwe thirikari gatumira our president our deputy na magavana to ndenda kiheo giakwa gikinya nginya international na thirikari-ini na ngukionania haha ni mukwenda nyambe ndikirute haha itanamba githie international mwambe mone Ngai aranyonirie ndiramenyire no njuge poem na poem ĩyo nguga igatwarana na ciĩko ciakwa so sit down relax and enjoy poem ĩtagwo kĩrĩro gĩakwa ĩro ciongi kĩrĩro gĩakwa thank you ithe ndiatwarana na uria ngugite kiriro giakwa mukwenda gatheke nikuthie international as many as the opinion Kenya international say aye thank you so much girekia Njoroge James ule kiajarie kaundu kena hakiri gutire kindu kiruo na ndandikira mutambo-ini wakwa wa Facebook like when you are the only hope in your family ati we no ororetwo iguru kwanyu ati andu othe makuona kwanyu aciari aku sister ciaku monaga nowe ungimateithia no riri akuhurira thimu mamu wanyu ukaremwo kumioya ni undu wa ruo tondu wamenya ni mbeca arabatara na nduri Ngai arotuhingurira mirango arotutwara kundu kunene nikio muciari akuhurira thimu ukamioya cimairite tondu wamenya ni mbeca arabatara na winacio God bless you I love you so much na turirikane after ha tuthie kwa Anita Alex na no hoye Njoroge James uhe maina to ndekwaritie Reverend ya murathi thank you ndegenye no me rimwe ri ndigago maundu urutaga ku ndigago maundu urutaga ku maima mutu uyu ngoda kuga atiriri Reverend ri ithu twokire weini-ini hena ini twakorire mari mainaga mbere itu na tukiririria uria mekaga tukianjia kuina na tugithie studio riu wehe mundu wonire uria ureka thaa ici ukiririria ngwenda ku request undu umwe hara hena muthuri utagwo Wadahu ningumuonete akiingira ona muthuri ucio ni mukuru muno ni baba wanyu ona thiini wa mithako ya ngerekano no muthuri uria no munyite guoko umwingirie thiini wa social media ona akiariage wega na anyuage wega akenere kiheo giake amen koguo unyite Wadahu guoko no menye ni mukuru gukira munyitane nake mwenje gwika maundu nake ni hega enyi mutu support uria mu supportaga ini amen thank you muno Ndegenye ikarathi